Gĩcigo gĩa Kajiado nĩ kĩmwe kĩa iria cietagĩrĩra mbura nĩguo mone umithio wa irio mĩgũnda-inĩ yao, amu nĩ kũgũmagĩrwo nĩ ũnyihu wa maaĩ ũrĩa ũtũmaga mahiũ makue o ũndũ ũmwe na ũnyihu wa irio. Ona gũkĩrĩ ũguo, ikundi imwe cia atumia nĩ ciambĩtie gũtega maaĩ ma mbura matangi-inĩ na kũhũthĩra maaĩ maya kũrĩma mĩgũnda-inĩ yao, ũndũ ũrĩa ũgucĩrĩirie gĩkundi kĩa maendeleo ya wanawake magĩũka kũingĩria atumia makĩria tabarĩra-inĩ ĩno nĩguo mahote kũhũnia famĩlĩ ciao. Tunalimanga wakati wa mvua juu tunakuanga na shida ya maji, lakini wakati tukipatanga hii maji ya mvua tunalima mboga, tunatoa hapa kwa shamba. Sasa hii watoto hawakuli ugali hivyo, juu tunachuna mboga hapo tunakula na tunashukuru Mungu. So I am encouraging every family in this country, whether you are in Wajir, you are in Kitui, you are in Machakos, you are in Kajiado, let us harvest water. Tuje Kajiado tujionee wamama wanalima na 10,000 liter tank. It is the way to go. It is a good thing to do. Ihinda-inĩ o rĩu, atumia aya nĩ monetio njĩra ya gũtheria maaĩ maya kũhũthĩra hinya wa riũa handũ ha kũmatherũkia nĩguo makamahũthĩra kũnyuo mĩciĩ-inĩ. We are in Kenya to introduce Savacan. Savacan produces 5,000 liters of water or more simply by using the power of the sun. You put the sour into the sun like this, you fill it with 6 liters of water, you leave it in the sun for 4 hours and you have safe water. Safer water than if you boiled it. Harvesting is the way to go, but remember, tumewasikiza hata hiyo maji iko sio safi because ile uchafu over the year is also there. So sour then comes in that once I put the water there, even when I boil, tumeambiwa ile maneno ya smoke, maneno ya kuni, maneno ya makaa, climate change. So we are saying going into the future, there may be a safer thing here, and this can takes you 3 years, slightly over 3 years, and it costs 1,000 shillings. Ikundi ingĩ ciahĩmbĩria tabarĩra ĩno, atumia gĩcigo-inĩ gĩkĩ mehokete gũgũkorwo na irio mĩgũnda-inĩ ona rĩrĩa mbura yarega kura. Ngĩribotera Inooro TV, ngetwo Karo Kĩnyugo Mwaũra.